Ona gukorwo mareiga na cioneki cia atongoria aria mari iguru riao aria mararũĩrĩra ite cia utongoria wodi-inĩ onao ni mathiĩte na mbere kuruguria cioneki ciao. Ndagweta ũhoro wa basarĩ, ndagweta ũhoro wa ũrĩmi, na ndĩragweta maũndũ maria me ma county government na ũhoro wa maĩ ndamwĩra. Wodi ya Karai nĩ imwe iria ikoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu, kuria ũmwe wa mũrũĩrĩri wa gĩtĩ gũkũ Samuel Mũgwanja arugũrĩtie kĩoneki gĩake harĩ mũingĩ. Mũtongoria aimaga igũrũ kwĩ Ngai, ndaimaga kwenda-inĩ kwa andũ, koguo na ithuĩ twarwo at the end of the day Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ nĩ agatũhe mũtongoria, na tũngĩtaũkwo ũguo andũ a Karai no tũikare na thayũ, tũikare twendanĩte na tuikare tukirigagirira Ngai uria gutuhe mutongoria. Mitaratara ya uthii wa na mbere matura-ini ũũ ni gutonyia maĩ matheru ma kunyua mĩciĩ-inĩ, waki wa barabara na matawa ma kumulika utuku, hamwe na kugacĩrithia mathako harĩ andũ ethĩ ni maũndũ maria mũingĩ ũrabatara na maria atongoria aya maramulika. Na ningĩ no turenda ũhoro wa kurora andũ aitũ kumahe hinya, kuma empower nigetha mambĩrĩrie biacara nyinyi, ongorwo ni youth, ongorwo ni atumia na ona arume onaho ona tutikumatiganĩria. Gũkĩrĩ ũguo, ũteti wa ciama ndũratigwo thutha, aria merũgamĩtie kĩũmbe makiuha mũingĩ ũthure mũndũ na ciĩko ciake matekũrora ngwatanĩro cia ũteti, othe makĩrongoreria ũthii wa na mbere matũra-inĩ na gũkinyanĩrio kwa maũndũ maria makoretwo makĩrĩrwo kambĩini-inĩ. Iria tondũ thaa ici andũ nĩ megwĩkĩrĩra mũno uhoro wa guthura atongoria mena wĩigĩrĩrĩku rĩ, nĩ igũkorwo ikĩruta wĩra na twanona ikiaga kũruta wĩra mahinda maingĩ. Na niĩ noguo ndĩrera andũ otherũ, angĩkorwo nĩ twathurirwo mĩaka ya mbere na nĩ tũhotete kũruta wĩra ũguo rĩ, tũngĩgĩcoka rĩngĩ, na thaa ici nĩ tũĩ gĩkabu harĩa kĩrĩ na nĩ tũĩ indo harĩa irĩ. Riu muingi guku matura-ini wetereire gukinyanĩrio kwa ciĩranĩro iria ciothe makoretwo makĩrĩrwo mĩcemanio-inĩ ya ũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karai, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.